Muthia uria wari mumbunge wa Kibwezi Kalembe Ndile ni ahurukirio gwake mucii itũra-inĩ rĩa Mbui kaunti-ini ya Makueni igongona-inĩ rĩrĩa rĩtegwĩkinyĩtio nĩ andũ aingĩ kumana na mitaratara ya COVID-19 na andũ a nyũmba yake nĩ mamũririkanire na njĩra itiganĩte makiuga nĩ morĩtwo nĩ mũndũ wa bata. Irrespective of his busy schedule, especially in his political career, he could still find time for us. To us, he was not a politician, but a father. Na Uteti wa BBI ndonaga kwĩyumĩria igongona-inĩ rĩrĩ, Mutongoria wa kĩama kĩa ODM Raila Odinga akĩranĩra atĩ mũbango wa gucenjia gatiba kugerera BBI ndũkinyĩte mũthia, ugeta ũyũ ũkĩheanwo nĩ Mutongoria wa kĩama kĩa Wiper Kalonzo Musyoka. Lakini sisi tunaomba Wakristo na viongozi wa kanisa waache sisi kama wanasiasa tuangalie mambo ya siasa. Usiseme ya kwamba rege imesimama mahali isimamishwe. Hiyo sio kazi ya watu wa kanisa. Wewe omba mambo yako kule, soma Biblia na kila kitu. Wache sisi tuendelee mbele. Kama rege itaendelea, tumeneke tulisema ati nobody can. Ihinda-inĩ rĩu Raila nĩ okĩrĩire ũrĩa warĩ mũcirithania mũnene Dr Willy Mutunga igũrũ rĩgiĩ ndũmĩrĩri yake ĩrĩa erĩgĩte kũrekereria kũrĩ President Uhuru Kenyatta. Raila ningĩ akĩmũkĩrĩra ona nĩ ũndũ wa itua rĩake cira-inĩ ũrĩa wahandĩtwo wa kũregana na maumĩrĩra ma gĩthurano kĩa mwaka wa 2013 gũkũ nake ũrĩa ũrarĩ mũcirithania mũnene ica ikuhĩ David Maraga agĩũkĩrĩrwo nĩ mĩario ya atĩ bunge ĩbatiĩ kũhagũra President Uhuru. Tukapeleka ile evidence yote kule mahakamani. Alafu wale wanapenda kusema ya kwamba ile ushahidi tumeleta imechelewa. Aliyesema haya si mwingine Willy Mutunga. Ndiye amesema. Tunaona yeye anaanza kusema ati yeye hakuna haki nini. Yeye mwenyewe alitukasimia sisi haki. Na wĩgiĩ ũteti wa mwaka ũkĩte, Raila na Kalonzo nĩmeranĩire gũthondeka ngwataniro njerũ ĩrĩa ĩkũmahotithia gũkang'ethanĩra na anyoteri angĩ a gĩturwa kĩa president marĩ na matanya ma gũkayũkia ũhotani rita rĩrĩ. Na mimi na Kalonzo hatuwezi kukosana. Tutakubaliana tu. Tutasimama pamoja. Bado vitu vinaundwa. Na kwa hivyo vitaelea. We have of course NASA, hatuja tupilia mbali NASA. Technically it is there. Kalembe ahurũkire mũthia-inĩ wa mweri mũthiru akĩrigitwo thibitarĩ-inĩ ũmwe gũkũ Nairobi. Handũ-inĩ ha Kameme TV rĩtwa rĩakwa nĩ Kimani Wangũnjiri.